Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka maandamano mangĩ ningĩ nĩ makorwo makĩanjia na maũndũ ma kũgegia makorwo makĩhanĩka kũrĩa Mwambata. Maabitha a borithi makorwo makĩingata Gen Z arĩa marokire taũni ya Mwambata gũkorwo makĩ demonstrate makĩmera kũu gũtirĩ na space, na makorwo magĩthiĩ Nairobi maka demonstrate kuo makĩrima mbeũ njĩthĩ makorirwo makĩihũra mataũni ta ma Nairobi, Mwambata, Naikuru na mataũni ngũrani makĩra thirikari ĩrekererie anake arĩa makoretwo makĩnyitwo. Mbeũ njĩthĩ makorwo makĩingĩra taũni ta Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa makorwo makĩ demonstrate makiuga atĩ marenda end ya abduction ici ikoretwo ikĩhanĩka, na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩhana mataũni mwanya mwanya o rĩrĩ mbeũ njĩthĩ marathiĩ na mbere na kwĩra thirikari atĩ nĩ ĩrenda ĩtige kũhithĩrĩra ndeto ĩno ĩkĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩnyitwo. Gĩkuyu Member of Parliament Kimani wa Ichung'wa nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ arebanga nĩguo kũhe opposition ya Deputy President wona mwaka wa 2032 wagĩkinya. Ichung'wa akorwo akĩaria na kuga atĩ we wona acagũrwo na kũheo kanya gaka ndagũkorwo tu agĩtetera gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, agũkorwo agĩtetera bũrũri o wothe. Mĩario yake kĩonekana teragĩikia Gachagua maitho, kuona akĩrĩ wa mbere gũkorwo akiuga Gachagua ainũke tondũ nĩ mũkabira na aratetera o rũrĩrĩ rwa Mount Kenya no ndaratetera bũrũri wothe ta Deputy President. Rĩu akiuga atĩ nĩ arebanga nĩguo kũ make sure atĩ mwaka wa 2032 nĩ aingĩra gĩturwa-inĩ kĩa Deputy President, agĩtambũra na kuga wona heo kanya kau we agakorwo agĩtetera bũrũri mũgima. Na nĩ ũkuona Akenya ũrĩa makorwo makiuga nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo ya Kimani wa Ichung'wa makiuga ona uge atĩa kana atĩa matirĩ maragũagũa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka.